Rũhonge rwa borithi rũhingũrĩte mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma kũrũgacĩrithia na kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra wa maabithaa aruo na njĩra ya kwanĩkĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmathikĩrĩria mũbango-inĩ ũyũ ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩra. Borithi manyitĩrĩire atĩ mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire ũgacĩrithia-inĩ wa ũgitĩri nĩ ũhũthĩri wa macini na mĩtambo ĩno ya tene ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo mogarũrũku na ĩrĩa ĩraruta wĩra yongongererwo. Maabitha a borithi no marenda ũgima wao wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ ũtangĩkĩrwo na njĩra ĩgwete. Maabitha amwe makĩng'ethanĩra na itoi makuaga matharaita maritũ, kamĩtĩ ya Maraga ĩgĩtarĩrio atĩ rĩmwe borithi makĩhĩtana na aici a mahiũ na itoi makuaga mũrigo wa kiro makĩria ma 30 ũturanĩirwo na indo imwe cia kwĩgitĩra na rĩrĩa marĩkia ũtungata wao Aingĩ ũgima wao ũkoragwo ũhutĩtio nĩ gũkua ũritũ ũyũ kwa ihinda iraya, na angĩ magakorwo na mĩrimũ ya mũnyiginyigi na insurance yao ndĩmateithagĩrĩria kwĩhatũra thĩna-inĩ ũyũ. Maabitha arĩa angĩ magurario marĩ wĩra-inĩ marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno matarĩirie ũrĩa mangĩenda gũteithĩrĩrio kuona ũrigitani na kũhũthĩrio njĩra cia gũtungatĩra mũingĩ thutha wa mĩtino ĩno. I would also propose a wellness center where we can have an institution that can be handling police officers who get injured in line of duty for purposes of rehabilitation, for purposes of short courses, for, you know, there other than operations, we were hit in operation, but we can do other light duties within the police service and become useful to the service. I want to reiterate that the task force will endeavor to stick to the constitutional principles of transparency, accountability, and participation of the people, and will provide continuous and timely updates of its work to the members of the public and the relevant stakeholders from time to time. Kamĩtĩ ya mũico kũgathĩkwo gũthũrima ũtungata wa borithi yatongoragio nĩ Philip Ramsley rungu rwa ũtongoria wa President Mwai Kibaki mwaka-inĩ wa 2009 na yathuthuragia njĩra cia gũthondeka mawatho ma kũhanda wĩyathi wa rũhonge rũrũ na kũhũthia ũtungata waruo no rita rĩrĩ ũthũrimi ũyũ ũgũtambio kũrĩ kwagĩrithia rĩera rĩa ũtungata wa borithi na maabitha a rũhonge rwa njera ũndũ ũrĩa mũnene wa borithi anyitĩrĩire atĩ nĩ wa bata na borithi nĩ maraũkũngũĩra. They have assured us all what you presented to them. They will look at our memorandum. Then finally, the officers, their conditions as they serve, their terms of conditions, they are assured will be improved. Yes. Kamĩtĩ ĩno yatigia thikũ cinyihĩire 30 kũrĩkia wĩra wayo na ĩroria akenya matũme mendekithia mao kana mamakinyie mwena wa Bomas na ĩrĩ na mũbango wa kumagara nginya matũũra-inĩ na kũnganĩria mawoni ma mũingĩ kuo. Makinya matũũra-inĩ amemba a kamĩtĩ ĩno maugĩte atĩ nĩ megũthiĩ ceceni-inĩ ndare cia borithi kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ maabitha arĩa macemanagia na mũingĩ mahinda kwa mahinda na mamerĩire atĩ nĩ mekũgitĩrwo kũigana nĩguo mawoni na mendekithia mao matikanahũthĩrwo nĩ anene ao kũmagagia. In those police stations, we will ask the senior officers to give us a room. They will not be there. We will listen to the junior officers so that they can speak freely to us. Ici nĩ imwe cia macini iria maabitha a borithi makoretwo makĩhũthĩra kũgitĩra akenya na merĩte kamĩtĩ ya Maraga atĩ imwe nĩ ngũrũ, ingĩ itiraruta wĩra na ingĩ ũtaaramu wacio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na nĩkĩo marathing'ĩrĩria atĩ mangĩheo mbeca cia kũigana no merũhie matharaita ma bũrũri wa Kenya na mũthia-inĩ ũgitĩri ũgacĩrithio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.